Kamiti ĩno ya mwanya ya IEBC nĩ ĩrĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩa gũcokerwo na kĩrĩa kĩrarĩrĩrio tarĩki 26 mweri ũyũ. Kamiti ĩno ya mwanya rĩu ĩgĩtongorio nĩ Marjan Hussein Marjan ta ũrĩa endekithĩtio hau kabere. Angĩ marĩ kamiti-inĩ ĩno arĩ David Towet, Salome Oyugi, Sydney na Mulungu, Tabitha Mutemi na Albert Gogo. Arĩa meheretio kamiti-inĩ ya hau kabere arĩ Nancy Kariuki na Silas Rotich. That we have done, I have a team now, a project team which is different from the team that was there on 8th of August to run the presidential election. The team has been unveiled today. I think you can get the details. And as far as I'm concerned, that's a team that will now push this election and deliver the 26th October election. IEBC na ĩrĩa yathagania mĩhang'o ya gũthomithia maabitha arĩa makarũgamĩrĩra ithurano ciugo-inĩ cia ũmbunge ũmũthĩ kĩranĩra kwĩharĩria gũkinyanĩria gĩthurano kĩna waraganu. Na kamiti ĩno nĩ nyitĩte mbaru mamwe ma mogarũrũku ma watho wa gĩthurano marĩa marendekithio. Hĩndĩ ya cikaro cia kamiti ithurano ya mbunge, makamishna IEBC nĩo maranyitire mbaru hamwe na mangĩ gũtũmwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano kũhũthĩra njĩra cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu na njĩra itarĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Requiring that a chairperson need not be a person who is qualified for the office of a judge of the Supreme Court. And the position of the Commission is that we maintain the qualifications of the chairperson as set out in the current law. Makamishna aya ningĩ makinyita mbaru kamishna ũngĩ gwĩtĩkĩrio gũtongoria mũcemanio wa makamishna na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kũheo mahinya hĩndĩ ya mũikarĩri gĩtĩ atarĩ ho. No rĩendekithia rĩa mũikarĩri gĩtĩ ndagakorwo arĩ wakiri rĩkĩreganwo narĩo nĩ makamishna aya. Kamiti ĩno ningĩ ĩkĩregana na rĩendekithia rĩa makamishna atatũ makorwo na ũhoti wa gũthangania mũcemanio na gũkinyanĩria matua makinyanĩru. Kamiti ithurano ĩrĩa ĩrathagania mogarũrũku macio ĩrambĩrĩria cikaro cia kwandĩka riboti yayo hwaĩ-inĩ ũyũ. Na kamiti ĩno ĩgĩtamania riboti yayo gĩkĩro-inĩ kĩa mbunge wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, mũng'ethanĩro ũgĩthĩgia kũhanda cira igoti-inĩ Jumatatũ kũregana na mogarũrũku macio. Mogarũrũku maya makĩendekithio makorwo mahĩtũkĩtio gũkinyĩria wa kana kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia.